Wega muno ni undu wa guthi na mbere guikarania na ithuĩ o harĩa hothe ũrĩ karibu sana thĩ twakĩnjĩrĩria nderetitũ ya mbere ya mũthenya wa ũmũthĩ wa mũthenya ũrĩa nĩ mũthenya wa kerĩ na mũthenya wa kerĩ thĩinĩ wa studio tũrũgamĩrĩirwo kana ndagĩka 30 ciũkĩte tũrũgamĩrĩirwo nĩ kambuni ya Suluhu Lands Suluhu Lands na twĩna mũnene wa wonjoria kana wa wendia kũu kambuni-inĩ ya Suluhu ũgwĩtwo James Muchori nĩ twĩnake gũkũ thĩinĩ wa studio. Nĩ tũgũkorwo tũkĩrĩa maũndũ maingĩ mũno, koguo ngĩkorwo na kĩũria kana woni nĩ ikara ĩkũheaga namba yake ya thimũ nĩgetha mwaranĩrie, no niĩ ciũria ciakwa nĩ ngũkũrĩria iria ũndũmĩire tondũ nyonire wanjĩrĩ gũtũma ciũria tene nĩgetha tũgĩcokerie nĩ mũndũ ũgwĩtwo James Muchori ũrĩa nĩwe director wa maũndũ megiĩ ũhoro wa wendia kambuni ĩno ya Suluhu Lands. Nĩ rita rĩa mbere gũka koguo tũmamũkĩre na njĩra ĩrĩa twamũkagĩra ageni tondũ gũkũ tugaga nĩ mũciĩ wa ũtugi no tana karibu sana mũndũ ũgwĩtwo Muchori na makĩria by extension kambuni ya Suluhu. Yes, thank you muno. Yes. Na Njoroge. Yes. Na Inoro TV. Yeah. Nĩ gũkena ngenete muno nĩ gũkorwo tũnyitĩtwo gendi gũkũ kwa Inoro TV. Na ngacokeria Ngai ngatho nĩ tondũ wa gũkorwo atũhete kanya gaka tũgoka gũkũ ona gũcokeria aigithia othe arĩa makoretwo magĩtwarana na ithuĩ oro wega na mwĩroreri wothe wa Inoro. Na ngagĩkena muno muno nĩ tondũ maũndũ marĩa twĩ namo na tũharĩrĩirie mũthikĩrĩria na mwĩroreri wothe mũthenya wa ũmũthĩ nĩ maũndũ mega, ndĩna wega mũiyũru na nĩ ngũkorwo ngĩkĩgayana iheo iria ndĩkĩrĩ nacio tũkũrehire twĩta Suluhu. Nyumbĩte kũrĩa Suluhu Land Limited, njĩtagwo James Otoguo wauga James Muchori na nĩ director wa kũrĩa Suluhu Land Limited. Muchori kana Muchori ĩtĩkĩra tũgĩte Muchori nĩ Muchori mũndũ Muchori na nĩ ngĩcoraga ũhoro wa gwĩteithĩrĩria mũndũ othe gũkĩgwatĩra handũ harĩ hake na ũndũ ũcio nĩguo ngoragwo ngĩciria hĩndĩ ciothe twĩta kambuni. Ndoka ndĩna ngenda ũkahe solution na ũkanjĩrĩra ũrĩa nguona mũgũnda. Solution na gĩthũngũ nĩ Suluhu. Nĩ Suluhu na no ingĩagweta ũguo nĩguo ngwenda gũkorwo ngĩkiuga kambuni ya Suluhu tũtorĩtwa kana rĩtwa Suluhu torĩtwa nĩ kũrora twakorirwo tũgĩkĩrora atĩ kwĩna mathenya maingĩ mũno na hĩndĩ ĩrĩa kũigua kĩhonia kana Suluhu nĩ kuga kĩhonia. Hĩndĩ ĩrĩa kũigua kwĩna kĩhonia nĩ kuga atĩ kana handũ hothe harabatara kĩhonia nĩ kuga nĩ hakoretwo na mwanya na handũ ithenya rĩrabatara kũihũrio. Tũgĩikara thĩ tũgĩkĩrora atĩ nĩ gũkoretwo na mũkayo mũnene mũno, andũ hihi nĩ marenda mĩgũnda kana handũ mũndũ angĩta hake, andũ nĩ marenda kambuni hiũhia ũhoro wa ũheani wa title deed na mathenya ta macio nĩmo tũkĩte tũkĩihũragia na mũigithia wothe nĩ endaga handũ hena mũgũnda kana mũgũnda wĩ handũ twĩtaga prime na handũ accessible. Rĩu mathenya ta macio nĩmo tũkĩte twĩkĩhonia. Tũkorwo kũrĩa mwena wa Ruiru head office citũ harĩa Greek Towers o harĩa railway station. Wakinya hau no ngĩkorwo hihi ndũhoe wega we wakinya Ruiru no ũkorwo gĩtũhũrĩra namba itũ ya thimũ nĩ 0724 582 namba ĩyo mũndũ nĩoe karamu na karatathi akorwo agĩkĩmĩandĩka nĩ 0724 582 582 kana 0714 388 388 0714 388. Wahũra namba ĩyo na nĩ tũrĩ na obici ingĩ kũrĩa mwena wa Nyĩrĩ handũ hetagwo Gakere Road, ngoroba ĩtagwo NDCO building nĩ ngoroba ya kerĩ kũrĩa Taifa Sacco ĩkoragwo. Koguo mũndũ ũngĩkinya hau wĩ mwena wa hihi kũrĩa mwena wa Nyĩrĩ kana umĩte na Nyuki mwena wa Meru handũ gũkorwo ũgĩkinya na gũkũ Ruiru na ũkorwo ũgĩthiĩ obici itũ ĩrĩ kũrĩa mwena wa Nyĩrĩ na nĩ ũgũkorwo ũgĩkĩamũkĩrwo nĩ timu itũ ĩkoragwo ĩcemba na ĩgwetereire we mũigithia. Wanjĩra wĩra ũrĩa mũkoragwo naguo mũnene mũno nĩ gwethera kĩhonia mathĩna ma andũ kwaga mũgũnda mwega na handũ hega ha kũigithia. Exactly. Nĩ hau wonete kĩhonia? Nĩ kũndũ kũingĩ tũkoretwo twĩ nakuo ndagĩka ĩno na tũkoretwo nakuo nĩkĩ nyambĩrĩrie hau na hena project twendetie successfully na nĩkĩo ndĩrakiuga nĩ tũkĩte twĩkĩhonia nĩ tondũ ciamũkĩirwo wega mũno. Nĩ tũkoretwo na project tũretaga Mount Kenya View Gardens kũrĩa mwena wa Narumoro phase 1 na phase 2 tũrendia Njoroge ĩratharanwo ĩrathira na tũraheana title deed wega, tũtirĩ na thiri ona ũrĩkũ wa mwena ũcio nĩ tũheanĩte title deed. Mwena wa Rumuruti nĩ tũraheanire title deed ona kũ cirathira, tũrakorwo tũkĩendia tũkoretwo na project ta Elama phase 1 na phase 2 ona kuo tũrendia na ĩrathira. Na kũrĩa mwena wa Matu nĩ tũkoretwo na phase 1 rĩu twĩ phase 2 na nĩ ngũkorwo ngĩkĩgweta twĩna project kũrĩa mwena
na matu ona na Rumoro twina project na Rumoro ni mucie muthaka muno Tareke tukare hau na Rumoro ndi ciana njira ya guthi na Nyuki. Yes, ni mwena uriku? Ni mwena iri Nyeri County. Yani ukite na bare ya Kenomarua wamba ukanyita ukiuma mwena wa Nairobi ukukinya kana ukiuma Thika ukunyita bara ya Kenomarua na ni bara ithondeketwo wega na ni nyorokie ni nduka range igakoro yaramitio wega koguo mithire ya kundu kwi kahutha within less than 2 hours kana mathaa meri ni ukoro kinyite hari kuria koguo ni kuga no ngigikorwo urakiruta wira Thika kana Nairobi ni kuga ati umire ukirite thinashara gwikinya thaa igire wi kundu kuria kana ukiuma na Rumoro ugigiuka wira Nairobi within 2 hours umite thinashara thaa igire wi wabici. Ni kundu na mundu angiikara ni kundu ungiikara no akinya haria na Rumoro town he project ira launchirwo ica ikuhi ni thirikari to level na Rumoro level 4 hospital o hau iri ukuingirira ho ni njui andu moi tambia tire hanini wi hau na Rumoro ri anga no ukorwo gikara no ukiruta wira Nyeri town kana na Nyuki wega biu no kana ugo wagweta ona mundu ategwiciria gukana Nairobi tondu njira ni mathaa meri ri basi wi na Rumoro ri ugikorwo ukiruta wira Nyeri wona Nyeri kwina goro kidogo ri no thi haria na Rumoro na ni ukumenya na Rumoro ni kuikaine na riera ria kuo riega muno ni undu wa Mount Kenya tondu irio haha we na Rumoro ni urona mutamburuko wa Mount Kenya koguo kundu kuu ni kundu guthaka muno wakinya haria na Rumoro town ukuingirira hau na kuma na Rumoro nginya haria project ituri kana kuma na Rumoro town nginya haria project ituri no ndagika 7 peke yake na ni ukuona ni mucie muthaka wega na wi bara-ini yo hau ndagikwirira bara yo ndirakwira nyorokie ya na Rumoro na Nyuki bypass ni ndagika kana ni mita 500 nginya haria project ituri kuma Ramini o ndagika 500 I mean that is mita 500 peke yake nginya haria project ituri ku ni ukuna project very prime na project citu ungikitwiria ni ukuona wega ni tucirigite na tugekira gate ni tukandika ritwa ria kambuni hau gate ni na namba citu uguo ni kuga turaciendia project citu turaciendia no theri kugo ni kundu kwega na ni 50 by 100 na 50 by 100 kutraciendia no igo ria gwikega na kuri na mikawa kundu ku ni kundu kuikaine na mikawa ni kundu kuikaine na mikawa kwina mikawa ta Abadia Cottage, Jakanas, Bantu Africa cire ku Leshogu, Malek Girls mathukuru metagwo Leshogu kwina Malek Girls na Thome Boys ku ni kundu mundu angigura na ake aikarage it's a buy and build ni kundu ruku ukwendia atia ku wega ucio wothe mundu wetwo Njoroge na mundu othe ratuthikiriria kwina wega ucio wothe turendia 330,000 peke yake 50 by 100 330 cash oyo ni cash ingikorwo mundu gwetwo Suluhu kengweta Suluhu kengweta mucori wa Suluhu ingikorwo ndikinyitie mbeca cio 330 cash ri hena njira ingi mundu angiriha nayo ndi tukoragwo na mutaratara wa kuriha kahora kahora ukaigirira deposit ya 70,000 peke yake icio ingi ukariha kahora kahora gwa kahinda ka mieri 6 na thogora wa kuriha kahora kahora ni 365 kana that is 365 ucio ni thogora wa kuriha kahora kahora waigira deposit ya 70,000 icio ingi ukariha kahora kahora gwa kahinda ka mieri 6 gutari mundu uragutengeria nigetha ugaikorwo hini ukirakimenya maundu ni maingihite thikũ ici andu ni manyitanirie maundu tutirenda gutengeria andu kuringana na nyonete na tondu ngoretwo hana na nyondo wa migunda ni mukitega muno ni gutuonia kundu tutangicireria no gukure migunda wajira ino ita Mount Kenya View koguo wi haria mugunda ucio ni na Mount Kenya ni Mount area iyo ni project ya turaina wereta Mount Kenya View Gardens ino riu ya kuria thaisi iria twinayo ya ku na Rumoro turamita Shama Springs Garden itawo Shama Springs Garden thaisi na niyo twinayo ni phase 2 thaisi ni turendire phase 1 na phase na turaheana title deeds riu twi phase 2 ya Shama Springs Garden na we kwaria project itu iri ni ukoragwo ukiona mutamburuko wa Mount Kenya kuguo ni kuga kundu kou Njoroge ni kundu ungiaka na wikare kwina riera riega na ukorwo ugikireithia nguku ciaku wega kou ukorwo ukireithia ona mburi ciaku na maundu mangi no kirima itunguru ukirima mbembe na mboco kuguo ni kundu kwega ndirerira andu na ni urakirora Njoroge thiku ici mahinda town kana guku Nairobi ni wikoretwo na maundu maingi muno gutire undu mwega ta gukorwo gikara handu hena thayo
handu hahoreru wega mirurungano iratuma mundu ajie kwitigera gukaga tauni Ĩĩ. ngona handu kwata kurira ri ukorira na ni ukio hihi ni ithuothe tukorwo tukietha handu hena thayo na hahoreru na rumoro ithuĩ turakwirira ni kundu kwega gukorwo gikihitha no kiuga ndaika mathaa no meri tugukinya kuu na ni kundu kwega fiu fiu na no kiuga thogora wako no 330 peke yake. hatareke ndiuria atiriri mundu gwitwo Suluhu igikorwo ndirenda guikara mwena na rumoro gwina kundu kungi ndugagikorwo ati hiyo rendo ithuothe turore na rumoro ni wega nikio tukoragwo ndiakwira undu umwe twikaga ni gutigirira ni turarora kuria kurakura narua na kundu kuria kwi accessible project citu tukoragwo tugitigira ci kundu very accessible. Tuna project ingi mwena wa Matu na Njoroge ni ukoretwo gikigwa na mwiroreri wothe mwena wa Matu kigwetwo muno Matu na gitumi kiria kiratuma kugwetwo muno na andu magatengera na kuu na tondu kwina project ingi gukorwo gikikweta iri o mwena ucio wahetuka Matu kidogo no thaici ngoro ngigwete ya Matu gitumi kiria kiratuma Matu ikorwo gikigwetwo muno na kianirwo muno no kona investors ni maratengera mwena ucio. Twina project iretwo Shilo Prime Gardens gitumi kiria kiratuma yendwo muno kana mwena ucio wendwo muno ni wa mbere project ino the proposed dual linear Thika Garissa highway na Kenha ni mamakite Bacon na igekirwo ku barabara iyo ni gukorwo ikiandandurwo na ikorwo igitwo dual gucamania exactly na riu uguo ni kuga ati mithire ya kundu kuu ni kuhutha investment kana uigithia mwena ucio ugukorwo uri muhuthu muno ni tondu gugithii kundu kuu ni ihenya within less than an hour kana ithaa rimwe umite Thika ni wakinya ni wamenya Thika thaici ni ra propose gukorwo igituo city ni ratuo city kuguo ni kuga ati na ni kuga ati mundu uraruta wira mwena wa Thika ni tondu ni gukorwo ni wakirikana ni yakikorwo igikigwetwo ati ni gukorwo igikiheana mieke ya mawira makiria ma 50,000 andu cio riu ni kuga meguibatara kwa guikara na ni ugukiona mwena wa Matu ni kundu kuhukuhi ungitengeraga ukauma wira kuria Thika kana ona Nairobi no gathie kuria Matu. Project itu iharia wakinya Kivandini Masinga bypass na ihutitie bara Njoroge yani Broti Nyeri ikomeire na mio ya Masinga yes ya Kivandini Masinga bypass na kionereria na kuhura muhuri uhoro ucio o hau project iyo itu iri hena petrol station irako hau Njoroge ni kuiguire petrol station irako kana kinyuro kia petrol kia maguta hatari bara ya rami ku bara ya rami iri hau ja ya project itu na ni kuga project yo ni very prime na kundu ku kwina mathukuru ni kundu ready it's a buy and build ugo ni kuga muigithio wothe uragura kundu ku ni kundu angigura na ake na aikare tondu kwina ready neighborhood andu ni makinyite kuna magaka kwina mikawa na utorienda gwa kwina mathukuru kugo wina ciana ni kuona gwa guthoma na no akigwa kundu kuti kuraihu na Thika na no akigwa wega uri guikorwo gukiuga ati project iyo ya dual linear Thika Garissa highway ni gukorwo igikirikio ica ikuhi na waigwa wega ucio wothe ingikwira Njoroge turawendia na thogora 50 by 100 turawendia na thogora wa 290,000 ndungitikia 290,000 project ihutitie vara yo ni cash for cash buyers 290,000 niyo ni offer twinayo na ni project ihutitie varabara kuguo urauma gate-ini no barabara ya rami ni wakigwa ni wega ucio turakuhe value market value ni kindu 350 exactly na no wakigwa ithe tukiri na offer ya 290,000 tondu muroto witu munene ta kambuni ya Suluhu ti muno kuoya mbeca cia muigithia ta gutigirira ni wagia value no na value for your money na niwe gwatira kindu kiega giguguteithia gigukuguna umuthi na rucio rwaku na kundu kuu no wake nyumba cia gukomborithia ni kundu ngiaka indo ta go downs kundu ri komborithagia andu mariuka magakiga indo ciao ina makambuni ma ikombora go downs na kana hihi ungikorwo na mibango na mawira mangi fatara go downs ni kundu ungigikorwo giaka handu hau tondu ni handu very accessible kuo ni project ina value iguru muno na ngwiciria ni akorwo igikionanio no akiona handu haria iri ni handu hega muno kuo ni no ngoro ngita muigithio othe na oho ni turahe mundu kanya ga gukorwo gikiriha kahora na kuu tondu ti mundu othe ringi ungikihota gukiruta 290,000 ori moguo hihi no ukorwo winacio no ugakorwo na mibango mingi turakuhe kanya ga kuriha kahora waigirira deposit ya 70,000
icio ingĩ ũkarĩha kahora kahora gwa kahinda ka mĩeri 6 ũtarĩ mũndũ ũragũtengeria. Wakamura tukite project ici ngiri gutwaraga mundu agathi kuona tondu ndeciria atiriri thikũ ici kundigwire thogora ni maitho na kuona na kuhutia. Nĩ tũkoragwo na site visit every Wednesday na Saturday rucio rucio, kuguo mundu wothe ũngĩbatara gũkorwo agĩthiĩ no akorwo akĩhũra namba itũ ya thimũ na nĩ njũĩ nĩ ĩronanio hau thĩ wa gĩcicio gĩaku 0724582582 0724582582 kana 0714388388 0714388388. Thaa ici wahũra kwĩna timu ĩgwetereire na timu itũ nĩ trained wega, nĩ timu ĩgĩkoragwo ĩgĩkĩnyita andũ wega, koguo nĩ andũ megũkwarĩria wega, magũthikĩrĩrie wĩna kĩũrio gĩothe kĩrĩa tũtangĩhota gũcokeria haha. Wĩna timu ĩngĩ ya thimũ na ĩgũthikĩrĩrie, ona ũngĩremwo kũhũra thimũ andĩka ndũmĩrĩri nguhĩ. Tahe namba ĩyo kahora tondu rĩrĩ kahora hatarĩ ihenya kahora namba nĩyo na nĩ hũthũ mũno 0724 582 582 ayo anga nĩ hũthũ nĩ namba 0724 582 582 na ndona wĩna ĩngĩ nĩ ũndũ angĩkora rĩu ĩngĩ no ahũre korwo engage tondu nĩ andũ nĩ aingĩ makoretwo magĩkĩhũra nĩ ũndũ wa gũgĩbatara kũigithia, na namba ĩngĩ ũngĩhũra nĩ 0714 388 388 0714 388 guku ni matu majira matu no tuke bedroom ya Thika igukorwo niguo na niguo ndiakuhitha ni igukorwo Kiambu ya Nairobi ngwĩciria mũndũ nĩ anyita ũguo ũrĩa Kiambu yanyitirĩire Nairobi na Kajiado Nairobi niguo ĩgũkorwo matu na ndirakũhitha niguo Njoroge na nderera mũndũ wothe ũreciria kũigithia ndagateng'ere kũndũ kũngĩ akorwo agĩciria mwena ũcio tondu no akĩigua ũrĩa ona ngũcokera rĩngĩ ũrĩa ndauga agĩkorwo Thika nĩ gũkorwo ĩgĩtuo city nĩ kuga atĩ nĩ gũgũbatara kũndũ andũ marathiĩ makahurũka ũkehera kwehera kĩrĩa tũkiuga hustle and bustle ya ĩno ya town, ũgagĩkora wĩ handũ hahoreru, handũ ũtekũthĩnĩka meciria, kũndũ kwega nĩ kũrĩa mwena wa Matu, na nĩ kũndũ ũngĩaka getaway home yaku nĩ kuga atĩ hĩndĩ ĩrĩa hihi kana ona holiday homes ona mwena wa Narumoro, kũndũ hihi hĩndĩ ĩrĩa kũrĩ na maũndũ maingĩ na nĩ ũrenda family yaku ĩgĩkĩone ha kwĩhitha no ũkorwo ũgĩteng'era mwena ũcio. Na Njoroge nĩ ũgũkĩrora ũkona mahinda marĩa tũragĩikara nĩ mahinda marathiĩ magĩkĩritũha rĩmwe na rĩmwe, na nĩ wega kwĩharĩria ũkaharĩrĩria ciana cia rũciũ rwa ciana ciaku ũmũthĩ, ũgakorwo ũgĩkĩmaharĩria handũ mangĩta hao. Wamba ndwara Narumoro kundona nĩ 330 nĩ 330 macakwa ndwara Matu ndona nĩ 290 ngoro ni budget yakwa ndĩrĩkinyĩte kũu guothe kwĩna kĩndũ kĩngĩ gĩkorwo nakĩo kĩa hihi kĩa bei hũthahũthũ nĩgetha ona ningĩ igwe tondu mĩhuko ndĩiganaine nĩ ũhoro wa ma na ndakwĩra ithuĩ angĩkorwo handũ twĩkaga twĩta kambuni na tũkoretwo tũgĩka nĩ gũthikĩrĩria ground tũrathikĩrĩria ndĩrenda gũthikĩrĩria ground nĩ kũrateithia mũno tondu hĩndĩ ndũngĩgĩkorwo gĩkĩrehe kĩndũ kĩrĩa ũraigua kĩega nawe no na gũgĩtuĩka ithuĩ ngwĩraga ithuĩ nĩ ithuĩ customer mbere ithuĩ ta kambuni ya mĩgũnda itũ nĩ ũndũ wa mĩgũnda ũrĩa mĩgũnda yothe tũrendia ĩrĩ so prime kana nĩ handũ hega ũũ atĩ ithuĩ enyewe nĩ tũmĩkenagĩra atĩ kũgũra mũkũgũraga no tũgũre kono nĩ mũrenderia ko mũndũ nĩ yendagĩria no mwĩyenderie no twĩyenderie nĩ tondũ wa ũrĩa mĩgũnda itũ yothe ĩkoragwo ĩhutĩtie bara ona ũcio wa Narumoro wa Matu yothe ĩhutĩtie bara na twĩna project ĩngĩ na itanathi project ĩyo ĩngĩ nĩ ngwendaga kuga haha Matu mũgũri wa kahora kahora nĩ thogora wa kũgũra kahora kahora nĩ 325 waigĩrĩra deposit ya 70,000 icio ingĩ kahora kahora kwa kahinda ka mĩeri 6. Twĩna project ĩngĩ kũndũ kũngĩ kũrakũra na rate ĩrĩ igũrũ Njoroge na nĩ ũkũmaka ndakwĩra thogora ya kũndũ kũu na kũrĩa ukuma Matu town nginya harĩa project ĩyo ya area ĩngĩ twĩnayo ĩtagwo Zuri Gardens ĩno ya mwena wa Matu tũmĩtaga Shiro Prime Gardens na nĩ phase 2 thaa ici. Ĩrĩa ĩngĩ rĩu twĩnayo project ĩngĩ nĩ ya mwena wa Kithioko na nĩ njũĩ mũigithia wothe nĩ akoretwo agĩkĩigua Kithioko ĩkĩgwetwo mũno tondũ the new frontier thaa ici na ĩrakũra na rate igũrũ mũno na kũndũ kũu accessibility ya project itũ ya kũndũ kũu nĩ hũthũ mũno tondu ũkũnyitwo Thika Garissa Highway wahĩtũka Matu no ndagĩka 20 peke yake nginya harĩa project itũ ĩrĩ na wĩ Thika Garissa Highway wakinya Kithioko branch o handũ na o mita 500 peke yake nuthu kilomita
ndona rami ha ugakinya project ugakinya project ni itu hari eri niyo eri to Zuri Gardens Kithioko na kuma tugundauga kuma Thika Garissa highway nginya hari project itu iri no mita 500 peke yake Njoroge ni handu uraigwa uguo ikinya ni ukiona ugikinya hau uguo ugikinya hari ugikinya Kithioko woririria hau mugunda wa Suluhu weha ni urerwo niguo uria kuo ni handu very accessible na kuri thitima na mai ni kuita icio kwina project ciothe iria turendia ucio ni undu twamba gukorwo tukirora kundu ku kana social amenities na public utilities cia kundu ku ni undu turerera muigithia wothe kundu guothe project citu ire kwina mai na thitima accessibility ya mai na thitima iho kugo ni ti kundu rathie kwambia kwetherera mai kana thitima undu wa keri ni kundu kuraikarwo ni kundu kwina andu gwakitwo ta project ino ya Kithioko Zuri Gardens o hau thutha hena Catholic irakwo thutha mugunda witu na ni megukorwo magiaka thukuru o mugunda-ini wao na polytechnic mwena uyu ungi hena polytechnic irakwo na kwina thukuru mwena uri ungi kwina thukuru ingitao Thitani secondary na irio o hau thutha wa mugunda witu kuguo ni project ndenda wa mundu ambeigue how prime it is no ndungi o hau gate-ini itu ni barabara iragera huna ni gukorwo igikirwo rami na barabara ino irathi uga connect ginya Kitui town kuguo ni barabara very prime onayo negerete hau nja wa gate itu project ino waigua ndagweta ina wego ucio wothe ni tukoretwo ria ndakwera tuthikiririe ground na turenda mundu wothe munini na munene akorwo akigwatira handu hari hake project ino twina cash offer ya 149,000 turamendagia 160 no riu twina offer turanengera muigithia na 149,000 iyo ni for cash buyers 149 na wajira ni 50 by 100 ni 50 jihuru wega fio na ndio ndio thikũ mundu aroka nginya agethimira na tutigiragia andu moka site mundu amwe maroka nginya na fiti ugo we na no gethimira na niguo twira mundu ni tutiko tugitengeria mundu Njoroge twira mundu we wa fatara property ni mugunda titaka mugate wicoko ciringi ciaku muhuko wige ino neane nduka-ini unengerwo hindi ria guthie kugura kindu ta property kana mugunda no gwika due diligence yaku na ikinya rimwe ria due diligence ni gwikorwo githie site visit ugakionera mugunda hari uri no gu turakwira ukahura muhuri ati kuna niguo na nikio tukorwo na site visit muthenya wa Saturday Wednesdays na Saturday not kuga ati mundu agikioneka thiku ingi tutinge mutwara we are very flexible ni tukorwo tugigubangira we utangioneka thiku muthenya wa Wednesday na Saturday ni tukorwo tugibangira mundu wa kihura thimu yo itu ya 0724 582 582 0724 582 582 kana 0714 388 388 0714 388 wahura ugatwira ni ungienda gukorwo gibangirwo muthenya muna twagutwara ukona mugunda iyo ni part ya due diligence wajira ni 149 cash 149 cash mundu agikorwo hihi ni arenda guthi kahora kahora twina thogora wa kahora ni 180 no igwo nacio no mbeca cingi citakiri affordable cirabacirira muhuko wa muguri no kuigirira deposit ya 50,000 peke yake icio ingi ukariha kahora o gwa kahinda ka mieri 6 no njira mundu tondu mahinda uria mahana na kunyitanira hihi maundu tira mundu hura thimu witaririe twaguthikiriria tukadeal nawe as an individual ugatwira we uhana o na tukamenya rugendo kana thabari yaku ya wigithia tukumiambiriria atia na tugutwarana nawe atia kugo project icio nicio tukoretwo nacio ino ya Zuri Garden niyo turetira andu na kundu kou ni kundu ungiaka na ndironire aigithia ingi mundu agurite hena muthuri uragurire ni gwa Karaka ni gwa Karaka arenda gukorwo agithamira kundu kou he ungi uragurire arenda gwaka kindu ta hardware na ni ambiriirie mibango kuo ni kundu kwega ni kundu kwina kundu very commercial na ni kundu ready to build ugo ni kuga ni kundu ungiikara na no njite muigithia wothe ndina umiriru akora akihura na mbeo kana tucerere office citu office citu ci Ruiru town head office hari ya Ruiru town gorofa itago Greek Towers o hari hakuhi na railway station wakinya hau no na mbokura tuko gorofa ya 5 wambata gorofa ya 5 ni ukuona to occupy space yo yothe ya kuiguru kugu ngikinya hau ndukurigwo na ona ngikinya no uriririe Sululand Limited iha
na nĩ marangi manyu mahana atĩa marangi manyu nĩ rangi witũ nĩ green na orange nĩ rangi mĩthaka mũno ndĩracokire kũmenya andũ nĩ mendete kũrora nginya rangi ona ũngĩrora gate citũ ona ũngĩrora kũu tuonania project icio citũ rĩ ciothe ihakĩtwo rangi witũ tũirigĩte na tũkahaka rangi witũ that is orange na green ona gate cia kũndũ kũu. Kĩũria kĩngĩ kĩa bata mũno na ngĩ nĩ kũrio ndĩrorio nĩ Akenya nĩ mũheanaga title deeds kana mĩgũnda ĩno yanyu mũratwĩrĩra ũcio Wanjĩra na Rumoro Wanjĩra Matu na Wanjĩra Kĩbioko nĩ title deeds? Si title deed, our title deeds are ready for immediate transfer. Title citũ ikorwo ciĩ ready na angĩkorwo harĩ ũndũ tũĩkaine naguo na nĩguo nyambĩrĩirie naguo tũkĩte twĩkĩhonia ũndũ ũrĩa tũĩkaine naguo nĩ on time delivery ya title deed. Ũguo nĩ kuga tũkona hĩkĩkĩ gũtigĩrĩra atĩ mũigithia we tũtinakũigĩra title ukirikia kuriha ũguo title yaku tukambĩrĩria process ya transfer nĩ tondũ tugaga mũgũnda nĩkĩ nĩ title wĩna title mondo rĩ ũiguaga ũiganĩire na ũkenete koguo title citũ within a period of 30 to 60 or 90 days wĩna title yaku mũhuko. Koguo mũndũ arĩkia kũrĩha rĩ ona ingĩũka ndĩhe cash 149 nĩ ũkũnengera title money transfer kana money transfer whichever comes first? Yes, na twĩraga mũndũ we tũkoragwo twĩ very open rĩu as long as we nĩ warĩkia kũrĩha na of course ũkĩambĩrĩria kũrĩha nĩ tũkoragwo na agreement na twĩraga mũndũ nĩ wega gũkĩ-involve services cia wakiri whether nĩ wogũka na wakiri waku kana ũgĩtũmĩre wakiri wa kambuni ithuĩ tũkoragwo na thĩna nĩgetha mũndũ agakĩona hena ũtheri. Koguo hĩndĩ ĩrĩa warĩkia kũrĩha ũguo process yambagia immediately ya transfer nĩgetha ũgagĩkorwo ũkĩmenya atĩ we rĩu wĩna title yaku na mũgũnda nĩ waku ũrĩa ũragũrire. Yes. Njĩra atĩrĩ kwĩ mũndũ wĩna guoya rĩngĩ na ciringi 200 handũ 100 rĩa kĩndũ no guoya wa kũ-invest na mũgũnda no ũramũgia mũndũ ũcio ũngĩmwĩra atĩa? Niĩ no njĩre andũ tũtige gwĩtigĩra kũigithia na he ũndũ kwĩragwo mũndũ ũgatiga kũmakio nĩ maheo kũmakio nĩ matũ tonete hia na ũigithia nĩ gũtake risk reke ndige kuga gũtake nĩ confidence tondũ rũciũ rwaku ũigithia nĩ kũharĩrĩria rũciũ rwaku ũmũthĩ na nĩ ngwĩraga mũndũ hena kaũndũ tũtindaga tũkiuga tũkauga atĩrĩrĩ no uige igana uthondeke milioni 1 na no ũrĩe igana ũnine milioni 1. Hau nĩ hega. Tacokera rĩngĩ atĩ no uige igana ũsave milioni 1 kana uthondeke milioni 1 na no ũrĩe igana ũnine milioni 1. Rĩu nĩ ũgũcagũra mbeca icio ũrauga wĩna ciringi 100,000 handũ ha kũrĩa igana rĩthire rĩ 100,000 rĩthire rĩ cioe ũcige kũ ucihithe tĩri-inĩ na gũtirĩ reke njĩraga ndindangĩra mũndũ Njoroge gũtirĩ bengi ya bata na ya mwanya ta bengi ĩgwĩtwo tĩri mũgũnda tondũ ndũteaga no gũthiĩ ũthiaga na mbere ũgĩkaga atĩa ũkĩongerekaga value na ũngĩgũra mũgũnda thaa ici ona ũbatare kwendia ta rĩu ũcio tũrendia kũrĩa Zuri Gardens Kĩthioko ũngĩgũra na thogora ũcio wa 149 thaa ici ona we ũbatare kwendia thutha wa mĩeri 2, 3, 5 ndũngĩwendia na 149 icio ũkwendia na thogora ũngĩ ũgũkũhe gaciringi. Kuo nĩ kuga atĩ ũtirĩ ũigithia wa mwanya no ũkũreheragĩra value ta ũigithia tĩri-inĩ na tĩri nĩ ũtonga. Haya tandirikania rĩrĩ turathiĩ rĩ na kũndũ gũkũ ta Kĩthioko rĩ mũkwenda gũtwara andũ aigana mũkwenda gũtwara ta andũ aigana? Kĩthioko Njoroge thaa ici tũngĩandĩkithia andũ 40 peke yake tuthiĩ mũthenya wa Saturday twĩna mega site visit Saturday nĩ mweri 27 tũngĩandĩkithia thaa ici andũ 40 peke yake tũmatware kũrĩa mwena wa Kĩthioko mũthenya wa Saturday na mũndũ no ambie kũbukwo na thaa ici ũhũre thimũ 0724 582 582 0724 582 582 kana 0714 388 388 0714 388 wambie kũbuku thaa ici mũthenya wa Saturday tũgũtware kũrĩa wĩonere andũ acio 40 tũgĩkinya kũrĩa na tũkinyaga reke ngwĩre nĩ ũndũ wa wega ũcio mũndũ ũrabangĩte kuoya broti ĩmwe kana kuoya broti ĩmwe igua arenda 3 ukaigua ũngĩ arauga ona nĩ arethaithanĩra niĩ ndĩngĩenda kuoya cigana ona cinyitanĩte na andũ angĩ tũrahinyĩrĩria mũno makoro na reke ngwĩre itanathiĩ kũrĩ ũguo no ngumakie ngwĩre thaa ici na ndiramenya nĩ atĩa trend ĩyo ĩragĩthiĩ atumia nĩ mamakĩtie mũno na nĩ ndĩramahũrĩa karũhĩ mũno nĩ maraigithia na rĩtie igũrũ mũno
Nĩ makoretwo atumia nĩ makoretwo magĩũka wabici mũno na tũgathiĩ site na makaigithia na matirĩ na itherũ mũno na nĩ tũrathing'ĩrĩria ti kuko na athuri matiraigithia no tũrathing'ĩrĩrio na athuri tũkorwo na ithuĩ tũkiumĩra na tũigithie na angĩ gĩkundi kĩngĩ tũrakorwo tũgĩkĩiyũkia onakĩo nĩ kĩa mbeũ njĩthĩ ona tũrauga it is possible no ũkorwo ũkĩigithia ona hena mwanake ngwaragia nake o rĩu ngamwĩra o ũguo atĩ rĩmwe twĩtigĩraga kũigithia tondũ tũreciria no nginya ũkorwo na mirioni ĩmwe mũhuko no nginya ũkorwo na ngiri anga magana maigana no ũngĩka wabici citũ ũtũkore waranirie na ithuĩ no ũmake mũno how easy it is kũ-invest na kwĩgwatĩra handũ harĩa haku Njoroge na ikundi ingĩ andũ angĩ tũragĩthingĩrĩria nĩ ikundi chama nĩ tũkorwo na package yao njega koguo ciama ciothe kana ikundi nyitanĩte no cikorwo igĩtũcerera na nĩ tũgũciteithĩrĩria gũkorwo mũndũ agĩkĩgwatĩra handũ harĩ hao andũ nĩ nyonaga makĩnyitana makagũra mũgũnda na magakorwo magĩbanga magĩka maũndũ ma project ciao mũgũnda-inĩ ũcio koguo nĩ wega ikundi ũkai nĩgetha tũkorwo tũkĩmũteithĩrĩria kwĩgwatĩra handũ harĩ hanyu mathaa maitũ nĩ gũthira mathire na in short summary ũnjĩrĩirie iria mwena cio short summary nĩgetha tũrĩkĩrĩrie nĩ ngwetete wa mbere nĩ ngwetire project nayo kũrĩa mwena wa Narumoro Shama Springs Garden tũrarĩkirie phase 1 rĩu twĩ phase 2 na project iyo 50 by 100 tũramĩendia na thogora wa 330,000 cash for cash buyers na ũngĩkorwo hihi ũrenda kũgũra kahora kahora thogora wa kũu nĩ 365 wa kahora kahora waigĩrĩra deposit ya 70,000 icio ingĩ ũkarĩha kahora kahora gwa kahinda ka mĩeri 6 project iyo ĩngĩ twĩ nayo na ndaikwĩra wega wa kũrĩa Narumoro na nĩ wega wĩkĩ ũthuthuria wone wega wa Narumoro kũrĩa nĩ kũndũ kwega mũno gwa gũikara na ndĩrathingĩria andũ reke tũthiĩ twake kũndũ kũu na warĩha 30% nĩ tũkorwo tũgĩtĩkĩria mũndũ kwambia mwako ugaita mahiga ithuĩ nĩ tũgwĩtaga 30% ũkoragwo wĩtĩkĩrĩtio koguo mũndũ akorwo agĩtigĩra aranĩria na ithuĩ project iyo ĩngĩ twĩ nayo nĩ kũrĩa mwena wa Matu nĩ ngũmũgetete ĩtagwo Shiro Prime Gardens na nĩ phase 2 onayo na thogora wa 50 by 100 twĩna cash offer ya 290,000 ũcio nĩ mũgũri wa cash for cash buyers no ũngĩkorwo enda kũrĩha kahora kahora nĩ 325 ũkaigĩrĩra deposit ya 70,000 icio ingĩ ũkarĩha kahora kahora gwa kahinda ka mĩeri 6 ĩtagwo Shiro Prime Gardens na nĩ kũndũ kwega mũno Matu mũndũ ndagatigwo Matu nĩ ũkũkĩmenya kũrĩa andũ metigĩra kũigithia thaa ici gũkũrĩte na igũrũ mũno ina rate igũrũ mũno nĩ ngũkũgwetera kũrĩa nyumĩte na thaa ici 50 by 100 ũtarĩ na kuma mirioni 5 ndũngĩhota kwĩgwatĩra na tiguo yaumaga tene yaumaga ĩndĩ tũkĩrerwo yaumaga kuma 30 nginya 100 thaa ici 50 by 100 mwena wa Gatong'ora arĩa makũĩ wandia Gatong'ora mwena ũcio nĩ ũgũkĩona arĩa makĩũĩ kũndũ kũu 50 by 100 mirioni 5 nĩguo ĩrendio kũndũ kũu rĩu finally iyo ya Kithioko nĩ Zuri Gardens na nĩyo tũgakorwo tũgĩtwara andũ Saturday na thogora wa kũu wa cash nĩ 149,000 for cash buyers twamendagia na 160 no thaa twĩna cash offer ya 149 na mũndũ no akwa kĩaranĩria na ithuĩ na mũgũri wa kahora kahora nĩ 180 ũkaigĩrĩra deposit ya 50,000 icio ingĩ ũkarĩha kahora kahora gwa kahinda ka mĩeri 6 na mũndũ no akorwo agĩkĩaranĩria na ithuĩ hihi mũndũ ũbatarĩte gũkorwo hihi akĩũria kana gwenda kweretherwo makĩria no ahũre namba itũ ya thimũ nĩ 0724 582 582 0724 582 582 kana 0714 388 388 mathaa maitũ nĩ mathire no ndigĩgũtiga itakũrĩtie atĩrĩrĩ what is your last word kũrĩ andũ arĩa magũthikĩrĩria mũndũ ngenda kũigithia na inyuĩ na mũndũ hihi ũigithagia na inyuĩ what is your parting shot yes wa mbere nĩ gũcokeria ngatho arĩa matwĩhokete makorwo na ithuĩ na Njoroge ongiuga ngĩhana my parting shot nĩ kuga nĩ tũraiyũkia nginya andũ aitũ arĩa me kũrĩa diaspora na tũkorwo na package yao nĩ tũmanyitaga na mũndũ wĩ kũrĩa diaspora agũra na ithuĩ nĩ tũkoragwo na mũtaratara wa gũtigĩrĩra kana mũbango wa gũtigĩrĩra title deed nĩ ya gũkinyĩra kũrĩa ũrĩ na mũtaratara wa DHL nĩ kambuni ĩrĩa ĩkinyũgagia indo mabũrũri-inĩ igekĩrwo DHL na ĩgagĩkinyĩra kũrĩa ũrĩ nĩgetha ũgĩcoka bũrũri wĩna handũ haku koguo no thingĩrĩria andũ ndũgetigĩre kũigithia nĩ njĩra ya kũharĩrĩria rũciũ rwaku ũmũthĩ andũ nĩ moke nĩ hũra namba ĩyo twakũhea 0724 582 582 0724 582 582 kana 0714 388 388 0714 388 388 ũbuku mũthenya wa Saturday tũkorwo tũgĩgũtwara na ũrĩa ndauga ningĩ ndakũririkania
kuonia andu tĩri nĩ ũtonga. Mũndũ ndagakorwo agĩtigwo na thutha na mũndũ ndagetigĩre kũigithia tĩri-inĩ. Andũ aitũ nĩ njũĩ tũtirĩ guoya, mũndũ wothe ũranyamũkĩra na rũthiomi rũrũ, tũtirĩ guoya na tũrĩ andũ maigithagia, na nĩ ingĩmera ũkai twaranĩrie na tũgũteithĩrĩrie rũgendo rwaku rwa kũigithia na kũharĩrĩria rũciũ rwaku na rwa famĩlĩ yaku. Waima haha ũthiĩ ũgeithia andũ othe mũrutaga nao wĩra kũrĩa gwa Suluhu. Nĩngũmageithia mũno. Nginya Shiro Bonyeza ũmũgeithia mũno. Nĩngũmageithia mũno na nĩngũtũmĩtwo ngeithi nĩ arĩa tũkĩrutaga wĩra nao, manjĩra wa ikinya ũgeithie Njoroge mũno, na nĩtũkenaga mũno nĩ mũtũtwaraga wega mũno. Thank you. Yes, thank you so much. Thĩinĩ wa Suluhu na mũndũ ũgwĩtwo James Muchori, na James Muchori akoragwo mũrĩ ũrũgamĩrĩri kana director wa maũndũ megiĩ ũhoro wa wendia kambuni-inĩ ya Suluhu Lands, na tuma na ũmemerekia mũrĩhĩre ndagĩka icio 30 ciathira. Kahinda gaka nĩnguonete City gũkũ thĩinĩ wa Suluhu. Rĩrĩa mũndũ gwĩtwo Muchori agwetire rĩtwa City, nyonire City akena, no gũkũgwetagwo Thika City. Rĩu mũthĩ mũgũtwarwo nginya kũrĩa kũrĩtwo Kanyanya-inĩ. Kanyanya-inĩ nĩ kũrĩa Kangema, na Kangema nĩ ĩmwe ya icigo cia ũmbunge iria ithondekete kaunti ya Murang'a, nĩgetha mwarie na mũndũ gwĩtwo Grace City na Kamau wa Kang'ethe. Niĩ tũngĩaga kuonana rĩngĩ ũgĩe na mũthenya mwega. Na ngo nĩnguona kahinda ga gũcoka haha ngwĩre bye, no wega no mũndũ harĩa hothe arĩ athingatithie thaũ tũgũcokereria na Kamau wa Kang'ethe na Grace City ndakaire gatarĩ kũraya.